Ona magekate gatima koigete gathoni Wamuchomba DMP wagethoko. Ese yae marakirwa ndoro. Mamenyere brede koire airero amuguki. Aterere kwa. Nimonyendete. Nimukuhoera. Nimukujitikiria dutarera. Ona ndahero. Wera wa gwaka thoko ni wa mataki. Na mutikaji kwa githiko ikirira. Wera wa bara icio ciratuikania irako. Ucio ni wira wa gathoni. Bia cioka cia thirikari nene gathoni nengerwo mbeca rutawe. Wera. Ucio wendagia ng'ombe akinderia uvetinare na ng'ombe ciake. Eterere 2027 inye nĩ mũgatua kĩ? Igoro ngĩmuona agĩthiĩ tauga on behalf of the people of the body shit. Sindagwo na mũtumia wĩkũ? Wĩkũ ũgĩcindwo na mũtumia? Nĩ wamenya wĩ mũndũ wĩna rĩu? Sit down. Ndio kũhiũkia gĩtũngũrũ nĩta wĩra wa mbaca. Kwĩna bomu? Tũbangane tũcokie na tũhũrwo mũhũri nĩ cibũ. Tũhe aciari aitũ gĩtĩo ũrĩa twĩkaga. Ndĩrenda rĩu angĩkorwo nĩ mwendete gathoni na nĩ mwendete wĩra wake mũnjathĩkire tũrĩkie mũthi mũgakame. Nĩguo? Chairman wakwa wa CDF ũka haha. We wĩra ũrĩa ũrutĩire andũ a Gĩthũngũri Ngai arokũririkana. Amen. Wĩra ũrĩa ũrenda kũruta thukuru ũyũ Ngai agũteithie ũrute. Niĩ ndĩragũtinda ngiuga tutapanga. Nimefanya na wĩra ũkĩũka mũkoimĩra ũguo mũkona kĩũndũ gĩekĩka. Ti wei. He wĩra tũbangĩte thukuru ũyũ na chairman mwarimu wa thukuru ũyũ nĩ tũrokĩte about a month ago. Nĩ ndĩrokĩte mweri ũtarĩ mũthiru nĩ ndĩrarĩ haha na kamiti ya CDF ona wĩ wodi. Nĩguo. Mwakwĩrwo nĩ niĩ njokaga konagĩra. Mwĩnjĩrai mamũte kũhenia nĩ mũkonagĩra. Nĩguo njoega nĩma. We muthuri utanjira atiriri we no ukene mutumia waku akirangirwo ni borithi waku nyumba ite tibisa njuru imagine mageuka kuona ngira nyumba kwa titikoine imagine ona emonana imagine ogwetigira ningire tikujitigira no majitigire tani tondo ni moyo ni munyendete mamuthie na mbere na kunangira ndikamwendia na ndikamwendia thogora nie ndigetikira kumwendia thogora to muri andu akwa niguo na riu maramena tondo ndoigire basari no ndeiganaga kuongererwo 1 man 1 shilling 1 vote na nikio marahuraga nigetha ndeto yekire ciana cianyu cia secondary school ndiuga nĩ mũĩ koine wake akoria minister wa gĩthomo kwa nini unatoa watoto wetu kwa NEMIS Odo ndio yake Kimanongo iga ati akatwaragĩria mathiko-inĩ gũkũ nĩ mathiko aca atũtigithĩrie mwana wakwa arutwo NEMIS nĩ kuga mabuku makĩgũrwo nĩ thirikari ndarĩ ho pesa igĩtũmwo nĩ thirikari tuaho Oja kerwo ndĩ mũru njarie kana ngire aria ciana magana matatũ ma 11 by Friday last week cia Gĩthũngũri mathukuru ma day secondary ndihutĩtie boarding na ndihutĩtie primary only day secondary ciana magana matatũ ma 11 nĩ maikĩtio na ikĩhinga rĩ thirikari rĩ ĩgĩthiĩ gũcaria PR next term rĩ ciana 311 itigatũmĩrwo mbia cia capitation na mwana ũcio thukuru twĩke atĩa mwathuraga gathoni eke atĩa arie nĩ mwarererie na tamakadaria gerwo ndĩ mũru aria ĩndĩ amaheire wiki igĩrĩ minister aria bunge aigire gũtirĩ kĩndũ ta kĩu ngĩmwĩra ndĩna evidence na ngĩmũnengera evidence nenayo akĩnjĩra in 2 weeks ciana icio nĩ igũkorwo icoketio mũtambo-inĩ ndĩmũrie kĩũria mbeca icio tondũ nĩ ciorire rĩ cia last term rĩ nĩ megũcokia ndaria gerwo ndĩ mũru njarie kana no mwaka njarie na gũkũ Gĩthũngũri gũtirĩ hĩndĩ rĩngĩ mũgaikagio gĩkabu kĩrĩa mũgaikagio gĩa kũnyararwo na kũriganĩra baigekwo Gĩkũyũ ona Gĩthũngũri nĩ ciakwo rĩu matahĩtie mbia ciothe 1.4 billion magatwara Gĩkũyũ gwĩkĩra kamburo mabarabara na rami na ndatwara Ruto Gĩkũyũ amoro aha kũrĩa gũtarĩ bara nĩgetha onanie mũtumia wanyu ndarutaga wĩra ararega kũmũtwara Gĩkũyũ nĩkĩ
Ni mwe mwana mutwarire Gikuyu. Asa. Tondu ndarenda kamera ciothe cimurike mabarabara uria yete pesa agitwaraga gwake Gikuyu. Agacoka akarehe Ruto githunguri kuria gutari bara nigetha marugame moige munana muchibeje hatanyi kazi washindwe. Chika jina la Yesu. Shindwe. Ni nguruta wera mamake. Kumasonora rosine na muthenya. Na Ngai ule wengere nio igathomithia rutanaga. Makofi kwa kufanya kazi mzuri. To want to participate, to want to engage, to demand accountability. And I remember growing up, I used to imagine that I would not be an economist, but I would be a very senior chef. And so I used to be told that no matter how big your pot is, and no matter how nice and clean your fire is, you will not get the right mix of pilau if you do not have the right spices. And as my colleagues are speaking, you know, it just reflects back, because you ask yourself, we have these huge PFM reforms coming our way. But unless we fix the inefficiencies and the gaps, our continued call for fiscal consolidation, our continued call for reforms, our continued call for reorganization, restructuring, innovative financing, that need to be addressed. And one very critical component that we have ensured that we entrench in our analysis is that we not only look at the numbers from the forward-facing proposition, but we also look at past performance. We've taken time to examine what has been the trend in the past years, so that then we say, are we making headways? Are we heading in the right direction? Are there gaps that we need to address, even as we consider what are the next steps moving forward as a country? Now, with the insights we have had, I would like us now to proceed. Speak more about the numbers. And to start us off, I would like to welcome our sector experts, whose invaluable contribution in this analysis cannot be measured. I will ask some few questions for our sector experts to just help us demystify more, or dig deeper, or look into other perspectives that we have not covered in the presentations, so that then that paves way for a few questions before we welcome the country lead and our chief guest. So I will start with our very senior economist, academician, Dr. Njaramba. And economics. And Daktari, we want to start with the broader question, looking at fiscal. As a country, the past few years we have spoken and called for clear path for fiscal consolidation. In our other analysis and in other spaces, we have asked the question whether our debt financing has been strategic, because we have borrowed with the intention to spur development. But when you look at the numbers, generally speaking, we've had stagnating growth with increasing debt numbers. On the other hand, has almost reached its maximum in terms of elasticity. Really, citizens now are on the edge in terms of being able to pay any more taxes. So we do not see opportunity for much expansion in terms of revenue reforms that we need to put in place. What are those things that need to be done? The key message that we can say as a group of citizens who are gathered here today, what can we call for in our fiscal consolidation, development pathways, and debt management? Karibu Daktari. Thank you. Was that not an ambush? Eh? Now, my questions, or the questions that have come to me, I must declare that I'm going to respond with utmost respect.
in the room. That is our government leaders and the politicians. The questions fiscal consolidations and the revenues. The fiscal consolidation was called upon, and I think around the year 1918, thereabout. And it is upon the request that the public sector, the government of Kenya, felt that it needed support, especially from the IMF and the World Bank. But of course, conditions were given. And the conditions comes around now what we call the fiscal consolidation. The conditions therein, one of it is that the government need to reduce its expenditure. Number two is that the revenues that the government was collecting, which was about 13% of GDP, was too low, and therefore needed to something needed to be done so that it could increase. Now we come to the government of Kenya. Those are the conditions. The response to that is that they have been working not to respond to the domestic economy, but to respond to the donors. I think I have two answers. Of course, there are so many reasons. I thought I would actually talk and finish before Mheshimiwa come back, but unfortunately, he gets me in. Now, I'm saying that I have two answers that I want to give. One is that the reason why the government of Kenya is implementing fiscal consolidation with the vigors that they do have is to respond to the conditions. So eventually, what has happened is that we have what we are calling the targets, as has been presented to us, which do not match the realities. So most of the time, our revenues are over targeted, and every time we realize that expenditures are under targeted. And for that reason, we have what we are calling pending bills. We have a situation where the revenues are not able, or most of the time are below 80% of the target most of the time, and they are declining actually over time, meaning we are even increasing in terms of missing the target. Number two is that our revenue, our expenditures most of the time are over targeted, and that's why we will see every now and then we have supplementary budget in order to review what we planned. So in the whole analysis, therefore, we have a situation where we are planning in order to look good. We want to reduce the budget deficit for purposes of our donors. So that's the first answer I have to the reason why we are not meeting the fiscal consolidation target, which I prefer to call them conditions. Now,
Ego ke mona ke testa tauza ki. Continue to the people of the body shit. Sita kona matumia eko. Eko, matumia. Sit down. Ndio kuyokia kitoko wewe. Ndio hapa sasa. Unafahamu? Tofaka ne tosokia na tohoro mohori ne sifo. Tohe atu asiaje itogete yore twekaga. Ndĩrenda rĩu angĩkorwo nĩ mwendete Gathoni. Na nĩ mwendete wĩra wake. Mũnjathĩkire tũrĩkie mũthimũ gakame. Nĩguo? Chairman wa CDF. Ukahaha. Wewe wĩra ũrĩa ũrutĩire andũ a Gĩthũngũri. Ngai arokũririkana. Amen. Wĩra ũrĩa ũrenda kũruta thukuru ũyũ. Ngai agũteithie ũrute. Niĩ ndĩragũtinda ngiuga tutapanga. Nimefanya na wĩra ũkĩũka mũkoimĩra ũguo mũkona kĩũndũ gĩekĩka. Ti wei. He wĩra tũbangĩte thukuru ũyũ na chairman. Mwarimũ wa thukuru ũyũ nĩ tũrokĩte about a month ago. Nĩ ndĩrokĩte mweri ũtarĩ mũthiru nĩ ndĩrarĩ haha na kamiti ya CDF. Ona wĩ wodi. Nĩguo. Mwakwĩrwo nĩ niĩ njokaga konagĩra. Mwĩnjĩrai mamũte kũhenia nĩ mũkonagĩra. Nĩguo njoega nema. Wewe mũthuri ũtanjĩra atĩrĩrĩ, we no ũkene mũtumia waku akĩrangĩrwo nĩ borithi waku nyũmba. Ithe ti mbica njũru. Ta imagine magĩũka kũnangĩra nyũmba gwakwa atĩ ndiko-inĩ. Ta imagine. Ona wĩ mũnene. Ta imagine ma. Ũgwĩtigĩra. Nĩgithĩ tikũnjĩtigĩra. No manjĩtigĩrĩte nĩ tondũ nĩ mũnyendete. Mamũthiĩ na mbere na kũnangĩra. Ndikamwendia na ndikamwendia thogora. Niĩ ndigetĩkĩra kũmwendia thogora tondũ mũrĩ andũ akwa. Na rĩu maramena tondũ nĩndoigire basarĩ ĩno ndĩiganaga. Tuongererwo 1 man 1 shilling 1 vote. Na nĩkĩo marahũraga nĩgetha ndeto yekire. Ciana cianyu cia secondary school ndiũkaga nĩ mũĩ. Koine wake akoria minister wa gĩthomo, kwa nini unatoa watoto wetu kwa NEMIS? Tondũ nĩndigua Kimanongo oigaga atĩ akatwaragĩria mathiko-inĩ gũkũ nĩ mathiko. Aca. Atũtigithĩrie. Mwana wakwa arutwo NEMIS nĩ kuga mabuku makĩgũrwo nĩ thirikari ndarĩ ho. Mbeca igĩtũmwo nĩ thirikari twaho. Ndoria kerwo ndĩ mũru njarie kana ngire. Ciana magana matatũ ma 11 by Friday last week. Cia Gĩthũngũri mathukuru ma day secondary. Ndihutĩtie boarding na ndihutĩtie primary. Only day secondary. Ciana magana matatũ ma 11 nĩ maikĩtio. Na ikĩhinga rĩ, thirikari rĩ, ĩgĩthiĩ gũcaria PR rĩ, next term rĩ, ciana 311 itigatũmĩrwo mbia cia capitation. Na mwana ũcio thukuru twĩke atĩa? Mwathuraga Gathoni eke atĩa? Arie. Nĩ mwarĩrĩirie. Na tamakadaria gerwo ndĩ mũru. Aria. Ĩndĩ amaheire wiki igĩrĩ, minister aria bunge aigire gũtirĩ kĩndũ ta kĩu ngĩmwĩra ndĩna evidence na ngĩmũnengera evidence. Nayo. Akĩnjĩra in 2 weeks ciana icio nĩ igũkorwo icoketio mũtambo-inĩ. Ndĩmũrie kĩũria. Mbeca icio tondũ nĩ ciorire rĩ cia last term rĩ nĩ megũcokia. Ndaria gerwo ndĩ mũru. Njarie kana aria. No mwaka njarie. Aria. Na gũkũ Gĩthũngũri gũtirĩ hĩndĩ rĩngĩ mũgaikagio gĩkabu kĩrĩa mũgaikagio. Gĩa kũnyararwo na kũriganĩra. Baigeko Gĩkũyũ ona Gĩthũngũri nĩ ciakwa. Rĩu matahĩtie mbia ciothe 1.4 billion. Magatwara Gĩkũyũ gwĩkĩra kamburo mabarabara na rami. Na ndatwara Ruto Gĩkũyũ. Amoro aha kũrĩa gũtarĩ bara nĩgetha onanie mũtumia ndarutaga wĩra. Ararega kũmũtwara Gĩkũyũ nĩkĩ? Nĩ mwĩra mwana mũtwarĩre Gĩkũyũ? Aca. Tondũ ndarenda kamera ciothe cimũrĩke mabarabara ũrĩa aiyĩte mbeca agĩtwaraga gwake Gĩkũyũ. Agacoka akarehe Ruto Gĩthũngũri kũrĩa gũtarĩ bara nĩgetha marũgame moige munaona mũtumia wetu hafanyi kazi. Washindwe. Katika jina la Yesu. Niĩ ngũruta wĩra mamake. Ngũmaconora rũcinĩ na mũthenya. Na Ngai ũrĩa wĩ igũrũ nĩoĩ Gathoni nĩarutanagĩria. Makofi kwa kufanya kazi mzuri. Mahoro